Ngucanio ya nũ ũbatie kũramata kĩoro gĩkĩ nĩ ũndũ ũkĩrĩirwo nĩ onjoria thoko-inĩ ĩno, makiuga gĩakirwo nĩguo kũnina thĩna ũrĩa matũire naguo hau kabere. Ĩndĩ thĩna ũyũ waya gũcokereria o rĩngĩ angĩkorwo ngucanio ĩno ndĩgũtuithanio. Nĩ atĩ andũ nĩ mathumbũkaga mũno thĩinĩ wa kĩoro gĩkĩ, thĩinĩ wa gũkũ. No mahinda marĩa kĩarehirwo, andũ nĩ matigire gũthiĩ mĩeũ-inĩ kwene, gũkũ gĩthaka-inĩ gĩkĩ nĩkĩo mathiaga atumia ona arume, no nĩkĩteithagia andũ a thoko mũno. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri niwe wakire kĩoro gĩkĩ hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnini mwaka mũhĩtũku, kũrĩa acokire gũkĩneana kũrĩ thirikari ya kaunti, na thutha ũcio gĩkĩnengerwo arũgamĩrĩri a thoko ĩno gũkorwo magĩkĩramata. Thoko ĩno yumĩte kĩoro-inĩ na kĩoro gĩkĩ kĩrao nĩ gĩa Koimbũri mara nĩ kĩa Moses Kuria, ũgakora nĩ kĩragucanĩrio gũtirĩ na thayũ. Bicaga nĩgetha kĩoro gĩkĩ gĩtikae gũthio, na gĩtũmi na kĩene nĩgetha meteithie o ene makorwo marĩ na kĩo. No tondũ tio metĩtie kĩoro ta mwaria waria mbere yakwa rĩ, nĩ maiguaga ũru mũno rĩrĩa arĩa metirie kĩoro marerwo nĩo mekũmanĩnji kĩoro, na hĩndĩ ĩrĩa mamanĩnjagia kĩoro rĩ gĩtiarĩ na thĩna. Ngucanio ĩreyumĩririe hwaĩ-inĩ wa ira thutha wa gĩkundi kĩngĩ kwĩyumĩria gĩkĩenda kũiyũkia ũrũgamĩrĩri wa kĩoro gĩkĩ. Na mbara ĩrĩa ĩkoragwo ho nĩ kwĩyenderera tondũ mwena-inĩ wĩgiĩ mbeca. Ta rĩu ũmũthĩ gĩcanjama kĩrĩa kiuma ha thĩinĩ wa kĩoro-inĩ gĩkĩ ti kĩndũ kĩngĩ mekũranagia tiga mbeca. Rĩu tũngĩenda rĩu kĩingĩrĩro ketha tuthurane tũgĩe na thoko ĩna ũma na waragania, mũndũ onoka kwonjoria akende gĩtũmarigũ twake gũtarĩ na mũndũ aramwĩtia mbeca. Onjoria thoko-inĩ ĩno nĩ maikĩtie mateta mao makĩenda thirikari ya kaunti kũingĩrĩra nĩguo kũhorohia ngucanio ĩno, oho magĩteta nĩ ũndũ wa ũrũgamĩrĩri mũru wa thoko ĩno. Rĩu koguo ithuĩ wendi witũ tũrenda gũthurana rĩngĩ nĩgetha tuone kana he kĩũndũ gĩka, na tũtirenda gĩthurano gĩa gwĩthurano na kũu, tũrenda tũke tũikie mbũrũti, tũikie moko igũrũ, tuikie moko igũrũ tuge atĩrĩrĩ tũrenda ng'ania. Thoko ĩno nĩ tũrenda gĩthurano kĩngĩ kĩerũ, na nĩgetha mbara ici cigũkũ rĩ ciehere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũro.